Thabarĩ ya kwambatiria taũni ya Thika nginyagia gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene rĩu nĩnyitithĩtio thing'a thutha wa ndundu ya gũtereba mĩhang'o ĩno gũthukĩrwo ũigĩrĩrĩki wa ũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gĩa gũcokia riri wa taũni ĩno na ĩrĩa yoĩkaine na ũingĩ wa iganda. Kwambatiria taũni ĩno ikĩro kũratanywo kuongerera birioni 1 o mwaka harĩ kĩgĩna kĩrĩa Thika yamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene, mbeca iria itũmĩkaga gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Kuma mũthenya wa Jumatatu makorwo magĩũka gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa kũngĩ kamĩtĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ maheane mawoni mao namo macoke mekĩrwo riboti-inĩ ĩrĩa tũkũheo na mũndũ wĩna kĩũria agacokerio nĩgetha mamenye city nĩ kĩndũ kĩega gũkorwo Thika city mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo ũtua Thika mũciĩ mũnene tabarĩra itiganĩte nĩ itanyĩte gwakwo, hamwe nacio ta mbia wa maĩ, gũkinyanĩria ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kũgacĩrithia wonjoria hamwe na maũndũ mangĩ. Aigithia othe a Thika nĩ twetĩkanĩria na mũrũgamo ũmwe atĩ ihinda rĩa Thika gũtuĩka city nĩ ikinyu nĩ ũndũ wa kũrehithia aigithia na biacara kuonjorithia na kwaramia mĩhaka. Hamwe na maũndũ mangĩ Thika nĩ ĩratanywo kũgunĩka na tabarĩra ya birioni 5.7 ya ũtambia wa maĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Thiwasco, o ũndũ ũmwe na ũthondeki wa njĩra cia kũgererwo nĩ athii a magũrũ. All through nĩ tũrĩkoragwo na traders aingĩ mũno na biacara citũ nĩ cigũka wega. Tondũ for one nĩ ũrakora rĩu tarĩngĩ mathaa nĩ maratũhĩngĩca, no twĩ city rĩ nĩ ũgũkora munene witũ Mr. Governor wa Matangi nĩ agũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa mathaa na atu encourage na way ya kũrera ciana citũ na njĩra nyingĩ na employment bado. Matukũ-inĩ megũka Thika oho nĩ itanyĩtwo kũigĩra na kĩharo kĩa ndege mũgũnda-inĩ wa Del Monte, ceceni cia ũkinyanĩria, reri ya kĩrĩu na kwambatirio gwa ikĩro cia mathukuru na thibitarĩ. Turona maũndũ mawĩra makĩingĩha ma ciana citũ, ici Gen Z ciraumĩra barabara gũkũ Thika gwatuĩka city nĩ mekuona mawĩra toguo tũrerwo nĩ tondũ corruption nĩ nyihĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi angĩ, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteng'erio, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCAs a Kiambu arĩa mehothete kũhetũkia mbeca cia tabarĩra itiganĩte cia kũguna Thika. As elected members of County Assembly from Thika Town, we want to be part of history and record that Thika has become a city in our tenure. It's ratified by Senate, then it goes to the President where he signs the charter. So God willing, at the pace which we are moving with this very able technical team, we may have a city. In fact, by next year, by mid of next year, God willing. Kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.